mind your own business, we mind our own business. Okay? You mind your own business, we mind our own business. Ejoro wagutida ukigweta ando. Pana utaja watu. Natafuta attachment ya ICT. Anybody? Thank you. Mungu akupe. Nadatoma na dauga atiri. Aikare America yo na thayo. Tondu rucio nduyo aikare America yo na thayo. Ogwa turagia tondu aturagia ando tunuine twake. Muthenya umwe akorwo we ndagagioka Kenya no korwo gukunda ndagagioka kiri mugimari aikaranie na andu na thayo. Tondu we kurigana uria akiaragia ri aragia tata mundu tagoka Kenya ta mundu goka Kenya ndanduku na ni ndaria na ndanirira na erwo guo mundu aragia ugo tita mundu umaidaga maundu tita mundu umaidaga andu. You don't mind people. Si kama mtu atakuja Kenya, ni kama mtu atakuja akiwa amekufa aikaraga ta mundu gakua rucio ta mundu utari na andu ao aragia ugo arageria andu ndamenyaga andu mena ciana ndamenyaga yani is someone who has reckless mouth. Reckless mouth. Oacia gwetaga nerigite kugweta na akaiga ni ndiraka kanitha ni gwaka kanitha anga ni ndiraingĩria Illuminati ni ndiragurire mugunda ni ngugura mugunda wa gwaka kanitha. Hizo ni mambo za wana. So maundu maria mundu araria ni abati kumenyerera muno tondu uraikarania na andu kuu no na guku woka ugoka kuri andu nduroka kwi nyamu nduroka wi mukuo ucio wanjiru guku Kenya no ni yao guku aumire guku Kenya na giko hihi no ko ni agibangite ugoke mukuo ni oke no ni atigane maundu mandu ugu niguo ndaiga na ndacokera ringi. Yes, I could draw Kenya be mukuye. Why discussing people? Why mumenye maundu madu? Utide ukimenya maundu madu? No, we kono ugifangita ugakire huko kuida we dadu kusawa. If kama umepanga kuletwa ukiwa kwa saduku sawa. Achana si kwani yeye ni nani? Kwani yeye ni nani? Si hata saa hii ndiko kazi. Onari devira. Tareke guire. Tu mudo ikaranagia na andu na njira ya gitio. Aikaranie na andu na njira ya gitio. Aikaranie na andu maundu maria arie ta mundu urariria andu mena ciana, arie ta mundu urariria andu mena hakiri, andu anene, andu anini. Wena wewe uchishinda ukinini ukinisumbua. Yes. So agie ta mundu ugoka Kenya tita mundu ugoka Kenya we mukuo tondu agikorwo agoka mukuo ni sawa basi no akiaria uria angienda no mundu ramenya no agoka Kenya ri mugima ri why arageria andu githemba kiu akimarumaga. Is that godly? Ni abatie kwirwo nerwo ni mundu mugi no nerwo onaga gukaigua amenye ni itikamuria maguru. Yes, amenye ni itikamuria maguru na ndeto yo ni ndanina na mutikandehere ndeto iri araririe na kou sizitaki hapa. SMS za kusaidia mimi sasa nasaidia nani? Kama
kama sina kazi ya kumpe na shinda nikisoma ya nini? I have no job. Mimi sina job vacancy. Sina kazi. So mutikajire thome nyamu cia wira ndire na wira handu. So ndiguthoma kumagia ndagika ino. Yes, it is only the truth that can make you free. Ndungitara andu ukirumaga ati ndukwaririo ati anga wewe awe cibu ona cibu ni aragerio na agaikio nja. Ni ate aikare na kuu na hindi iria kenda guka kiambe akue akorda goke mugimari ambe ahuruke agoka ithanduku tondu nionekaga maundu maria aragia ucio ti mundu goke mugima tondu na maundu maria aragiriria andu ni maundu moru maundu matangiario ni mundu unginyitana na andu aikaranie gatagati kandu. So let's be careful what we are talking. Kiria turaria niria to respect andu matiane tikoragia maundu na ku ukaria nduramenya kiria uraria angikorwo ni uraikarania na andu na ku waikaranagia na andu na guku Kenya ino no agoka nona atakuja tu huku na angikorwo agoke mugimari mundu ni etie andu tondu agoka guikarania na andu. Yes. Sijui kama Gitonga unashika vile nasema. Sijui kama unashika nasema. Ndrenda kuga atiriri. Angikorwo mundu ucio agoka guku Kenya mugimari. Ni abatie gutiyani na guikarania na andu nginya na kou ari aikaranie na andu na gitio. Ona guku ena aciari yake, twina aciari, twina andu matwendete na matutiite. So riria agoka guku ri agoka aikaranie na andu. Kana ni ati ndira maanisha. No mundu urenda agoka guku mugimari na ndari handuri na Ngai ni amuhete muoyo ri akamuturia muoyo ri aikanie na andu na gitio. That's what I mean. Kenda kuga atiriri angikorwo agoka akiri ithandu kuri agituaga matua ma kwamba gugakua ri okay ithandu kuri ni sawa. No mundu uraikarania na andu abatie guikarania na andu na gitio. Yes, that is the truth. That is the truth. Kanisha na watu na heshima. Tia kwenda kumenya mundu arire kigwake. Aranywa kigwake. That is none of your business. Respect is very important. So mtu aheshimu watu. Heshimu watu. Kanisha na watu na heshima. Were Kenya be go broke nigetha wambe ukinye gwa Shiru. Muthi moranirie maicio cianyu nako. Andu maikaranie na gitio, andu mateani. Guku gwazi Bishiro tuguraga nguo. Na nguo ici ciakwa ciina giko muno. Nwaciona nwatherwo gwatu. Kinyoni aracoka guigua gathuti kangi akiga ni kiu kinyoni nikio ngutungatira to kiu kinyoni nikio ni matutungatagira Ngai kiu kinyoni nikio kiramuheithirie wira wa Kindiki go kuruta miaka igana coke nyuko akue andu anyu manjie gukua kinyoni wa kiu kinyoni ri kingira uruta wira wake ura wagiririo ni kurutwo kiu kinyoni ni gukua mundu kwanyu twetereire muguthire inyuothe ni urekire wega ni kumajoini kiu kinyoni nikio ngutungatira ona ti gutungatira kiugo kia Ngai araugire kiu nikio ngutungatira Kindiki guikara igana atia ni rona Ruto tangithie barotini na Kindiki tahuthira akiri we kwanja ukiendia andu anyu ni undu wa thina athuti gaka kaguci nyono kiaria riu ni urarutemaga unjuke ati undu cio no njagagia ati ngire ni gutakire mundu ungingiria uria wambiriirie wira uyu mwega nuo kaurikia nuo kaunina tinie kinyoni kirerwo ni ndege makiuga ati ngani yanga Kindiki na thi baroti no kiraro Ruto akiwe Kindiki ndari athi nake kundu ucio ni namba cigana ngimurehere cia andu ona makinye 30 ona ini atheri gutakire ungiikia ndu wa Kindiki ona marihitwo Kindiki no rutire raro era ngota kurehe ona kimetha-ini no ari wa kuiyuria giti gutiga ikara ta gutari na vice president
wĩra. Ona raro yandĩkana rĩa cinda cira ona ũmwe. Nĩ ũrĩkũ acindĩte nĩgetha atuĩke no atuĩke akakũhithĩra mũndũ document ona mũcinjio. Andũ me wĩra. We no ũthiĩ ona niĩ Wanjirũ ũguo ndĩ Wanjirũ nduĩke ndĩrathiĩ baroti nĩtangĩthiĩ na mũndũ ta Kindiki. Aiterũta hau gũtirĩ mũndũ ũngĩtũrũmĩrĩra. Kacia. Kũngĩkinya nĩ gwetha kura Kindiki ndangĩkũreherwo na 5 ona 8 tiga 5. Rĩu matirĩ kũndũ marathiĩ kũnene to Kindiki ona ngwĩciria campaign kĩanjia 2027 nĩ ũkorwo mũingate obici. Ruto ndangĩthiĩ handũ na aramenya ũguo twĩna ekũmwĩra reke tu ngũrehe wehere. Ningakũhe wĩra ũngĩ tondũ we ndũngĩhota mawĩra ta maya campaign ndwĩhota. Gũtirĩ mũndũ ũngĩikia kura akuona haha we ikara na hau. Ndũrĩ namba ũngĩrehe we kwenda. Coke wĩtĩe nĩ ũndũ wa mũndũ ta Kindiki karĩ thikũ cigana gũkorwo obici ĩyo. Tesa purana tuĩke nĩ Kindiki rĩ. You mind your own business, we mind our own business. Ĩjũro wa gũtinda ũkĩgweta andũ. Kana utaja watu. Natafuta attachment ya ACT. Anybody, thank you. Mungu akupe. Ndatũma na ndauga atĩrĩ. Aikare America ĩyo na thayũ. Tondũ rũciũ ndũ ũyũ aikare America ĩyo na thayũ. Ũguo atũragia andũ atũragia andũ tunuinĩ twake. Mũthenya ũmwe akorwo we ndagagĩũka Kenya no korwo gũkũ ndagagĩũka kĩrĩ mũgimari. Aikaranie na andũ na thayũ. Tondũ we kũringana na ũrĩa akĩaragia rĩ, aragia ta mũndũ ũtagoka Kenya, ta mũndũ ũgoka Kenya ndandũku. Na nĩ ndaria na ndanĩrĩra na erwo ũguo. Mũndũ aragia ũguo tita mũndũ ũmaindaga maũndũ, tita mũndũ ũmaindaga andũ. You don't mind people. Si kama mtu atakuja Kenya, ni kama mtu atakuja akiwa amekufa. Aikaraga ta mũndũ ũgakua rũciũ, ta mũndũ ũtarĩ na andũ ao. Aragia ũguo arageria andũ, ndamenyaga andũ mena ciana, ndamenyaga yani is someone who has reckless mouth. Reckless mouth. Oacia gwetaga nĩerĩgĩte kũgweta na akaiga nĩ ndĩraka kanitha, nĩ kwaga kanitha, anga nĩ ndĩraingĩria Illuminati, nĩ ndĩragũrire mũgũnda, nĩ ngũgũra mũgũnda wa gwaka kanitha. Hizo ni mambo za wana. So maũndũ marĩa mũndũ araria nĩ abatie kũmenyerera mũno. Tondũ ũraikarania na andũ kũu, nona gũkũ woka ũgoka kũrĩ andũ, ndũroka kwĩ nyamũ, ndũroka wĩ mũkuũ. Ũcio Wanjirũ gũkũ Kenya ĩno nĩ yao. Nĩ yao gũkũ aumire gũkũ Kenya. Na angĩkorwo hihi no korwo nĩ agĩbangĩte ũgoka mũkuũ nĩ oke. No nĩ atigane maũndũ ma andũ. Ũguo nĩguo ndaiga na ndacokera rĩngĩ. Yes. Aiko ndũroka Kenya wĩ mũkuũ. Why discussing people? Why mũmenye maũndũ ma andũ? Ũtinde ũkĩmenya maũndũ ma andũ? No ũgĩkorwo nĩ ũgĩbangĩte ũgakĩrĩa gũkũ wĩ ndandũkũ sawa. If kama umepanga kuletwa ukiwa kwa sanduku sawa. Achana si kwani yeye ni nani? Kwani yeye ni nani? Si hata saa hii niko kazi. Unanipe wĩra. Kareke ngwĩre. Mũndũ aikaranagia na andũ na njĩra ya gĩtĩo. Aikaranie na andũ na njĩra ya gĩtĩo. Aikaranie na andũ maũndũ marĩa araria, arie ta mũndũ ũrarĩria andũ mena ciana, arie ta mũndũ ũrarĩria andũ mena hakiri, andũ anene, andũ anini. Wena wewe usishinda ukinisumbua. Yes. So agie ta mũndũ ũgoka Kenya, ti ta mũndũ ũgoka Kenya mũkuũ. Ĩtondũ angĩkorwo oke mũkuũ nĩ sawa, basi no akĩaria ũrĩa angĩenda.
no mundu uramenya no agoka Kenya ri mugima ri why arageria andu githemba kiu akimarumaga? Is that godly? Ni abatie kwirwo nerwo ni mundu mugi no nerwo onaga gukaigua amenye ni itikamuria. Yes, amenye ni itikamuria maguru na ndeto yo ni danina na mutikanehere ndeto iri araririe na kou sizitaki hapa. SMS za kusaidia mimi sasa nasaidia nani? Kama kama sina kazi ya kumpe na shinda nikisoma ya nini? I have no job. Mimi sina job vacancy. Sina kazi. So mutikajire thome ne mucia wena ndira wira handu. So ndigo thoma kumagia ndengeno. Yes, it is only the truth that can make you free. Dokitara dokirumaga ati tukwaririo ati anga wewe awe sipo ona sipo ni aragerio na agaikioja. Ni ate aikare na ku